Kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri, aikari a Samburu marehoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa maramatwarĩra irio cia kũmatindĩka thikũ kahĩri. Riũa rĩnene rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩthũkangĩtie nyeki ona kũhũithia maĩ marĩa mehokaga, aikari makiuga marambĩka thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha kũrĩa kũrĩ na mĩtitũ ĩna nyeki na mangĩhe mahiũ mao. Tuko na shida kama kuna ng'ombe ng'ombe ulibaki nyumbani kama mbili ama tatu, sasa una unahamisha kwa una kabla tu mtu tu na kuenda kutafutia chakula. Sasa mimi nilitoka saa hii, saa hii nilifika saa hii. Sasa nimetoka msituni nimeenda kutafutia ng'ombe chakula. Guoya wao munene arĩ ũgwati ũrĩa ũng'etheire mahiũ kuona gũtirĩ na andũ marenda kũgũra mahiũ mao tondũ wa ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Sasa maji tuko na shida, tunaenda tena kuletea kwa mgongo mpaka sasa tulisikia hii chakula tunafurahi, kwa sababu hata sisi tumekosa chakula kukula, kwa sababu ukipeleka hiyo ng'ombe soko hakuna mtu anataka. Aikari nĩ magathĩrĩirie ũrĩa andũ a wendi mwega kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makoretwo makĩrutĩra kũmatwarĩra gĩa kũrĩa irio iria igunĩte makĩria ma andũ 1,300 arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu. Kwa hivyo chakula vile mmetupea itatupeleka kiasi, hata kama ni wiki mbili, wiki moja, tutakuwa tumeshukuru sana. Na wamekuja kwa wingi sana, hata nimepata wasiwasi sana, naona hata chakula kulingana na namba yao chakula imekuwa kidogo because wamekuja watu wengi sana. Kũringana na rũhonge rwa ũkũria rwa Kerio Valley, ciringi mirioni 100 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ cia gũteithĩrĩria kwenja ithima cia maĩ kaunti-inĩ ithathatũ iria ikoretwo na thĩna wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.